Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrugũria mũbango wa kũgitĩra mogwati ma mbura ya El Nino na kwanĩrĩra mũbango wa kũmomora nyũmba 600 iria igwetetwo ta ũgwati kũrĩ akombori kuona irĩ na ũhoti wa kũmomoka wona mbura yambĩrĩria. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano na ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro kwanĩrĩra nĩ yamũkĩrĩte mawoni 142 kuma kũrĩ mũingĩ, ikundi itiganĩte ona andũ kĩũmbe. Na Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kwĩhĩta kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũhandĩte itoka rũhonge-inĩ rwa ũheani wa passport nyũmba-inĩ ya Nyayo House. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũranyitanĩra na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa ũikarĩire metha na njĩra ya ũtaũri na njĩra ya ciko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ, nyũmba 600 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ igwetetwo ta ũgwati kũrĩ akombori kuona irĩ na ũhoti wa kũmomoka makĩria rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthandana mweri ũkĩte. Na nĩguo kũgitĩra aikari a kaunti ya Nairobi, gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja nĩanĩrĩire mũbango wa kũmomora nyũmba ici arĩ njĩra ĩmwe ya meharĩria marĩa mathugundĩtwo nĩ thirikari yake nĩguo gwĩthema na mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Asanti sana. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthandana kuma mweri wa 10 nginyagia mweri wa Januari mwaka ũkĩte. El Nino isije ikaenda na maisha ya watu. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ ũmomori wa nyũmba iria citakinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru na iria cigĩte akombori ũgwati-inĩ. The report on unsafe buildings will let the building inspectorate release it. It has been done with the Ministry of Lands and Housing. There were around, I think, 600 of such buildings. There are some which can be brought back to integrity, structural integrity, but those which are completely irreparable, we will have to move people out of those. Some of them are in Huruma, some of them are in Mathare, some of them are in Embakasi East. We will have to move people out of them and give them the notices because their lives are worth more than that building. Gavana Johnson Sakaja ningĩ nĩ arutĩire notithi arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko. I have instructed the ward admins and sub-county admins and inspectorate team not to have any negotiations with them, to issue enforcement notices immediately and by Friday to have removed all of those structures. Sakaja ekwaragia ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũtaratara wa kũhĩtana na mogwati ma mbura ya El Nino. We bought 27 new tippers. I have another 24 refuse compactors that are being fabricated. We've bought 8 backhoes. Many people have been really worried about the preparations now that we're getting into the El Nino season. It coincides with our recruitment, which has been going on over time, of environmental officers and staff who are going to help us. And you've seen that we are hiring 3,500. We've already hired 2,500 young people today. They have been commissioned. Another 1,000 are coming in a few days. The ministry developed 13.617 kilometers of stormwater drainage in South Sea, Langata, Mavoko, Ongata Rongai, and Dagoretti in the year 2018. Minista Njerũ nĩ orĩtie kaunti ciothe 47 ciĩharĩrie kũhũrana na mogwati ma El Nino akiuga ministry yake nĩ ĩkũrutithania wĩra nao. There is a need to develop a stormwater drainage master plan for the Nairobi metropolitan region as a well-designed combined infrastructure is critical as some flash floods from Kajiado County, especially Ngong Hills, flow as far as Machakos and Nairobi City counties. Nĩ ũgwati wa mũiyũro gavana oigĩte matũũra ma Mukuru kwa Njenga, kwa Ruben, Githurai, Kahawa West gatagatĩ ga icigo ingĩ nĩcio ũgwati na kũrĩ na ũhotekeku wa gũthamia andũ. As we monitor when it gets close to that very heavy rainfall, we'll move them either to churches, we'll move them to our halls, our social halls, and we'll have to feed them when they're there. We have to provide for them food, mattresses, we have to provide blankets, but we hope it doesn't have to get to that. Na arĩ njĩra ya kũhukia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtugo ya mũndũ, gavana oigĩte mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩragathĩka watho wa kũhũra faini arĩa marekuruhania na mĩtugo ĩyo. The county assembly is currently working on the finance bill. Part of it is the fines if the place in front of where you're working is dirty. You have to take care of the place where you're working. Haizi kuwa unauza miwa, Unaichonga chonga tu hapo inamwagika na unacheka. Unauliza mbona Sakaja hajasafisha hapo. Na kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mĩeke ya mawĩra nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. More than 65,000 applied for these jobs. And it is 65,000 because of the academic cutoff that we put. Kama tungeka hiyo academic cutoff, it would have been almost 200,000 or more. So please don't take your work lightly. Ongozwa naye gavana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Vile aje. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrehete hamwe mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ yamũkĩrĩte mawoni 142 kuma kũrĩ mũingĩ, ikundi itiganĩte ona andũ kĩũmbe. Thutha wa kwamũkĩra mawoni maya, kamĩtĩ ĩno ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmathũrima kwa ihinda rĩa thikũ 8 ciũkĩte nĩguo maringithanio na makorwo magĩturanĩrwo na mateta 5 marĩa mararĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria, kwahota kamĩtĩ ĩno yoe ihinda iraya makĩria ma mĩeri 2 ĩrĩa ĩheanĩtwo, kuona nginyanagia rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũmũrĩka agenda ona ĩmwe. Thutha wa mweke wa gũtũma mawoni kũgerera njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria, kamĩtĩ ya ũiguano nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mawoni maya nĩ mamũkĩre. You need to appreciate. Maturanĩirwo kamĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte mawoni 142, gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuma kũrĩ honge itiganĩte ona andũ kĩũmbe. Looked at by the technical committee. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩa kamĩtĩ ya amemba 8 arĩa marateithĩrĩria kamĩtĩ ĩno gũturanĩra mawoni maya ona kweheria mamwe ma marĩa matarĩ thĩinĩ wa agenda 5 iria ibatiĩ gũtangĩkĩrwo. What we are saying is we allow them these few days to delve deep into the memoranda, while in fact allowing other Kenyans as well, so we don't lock out anybody, so that when we meet on Monday, it will be serious engagement. No na maya magĩthiaga na mbere nginyagia rĩu agenda 5 iria ciĩna marũngo ngũrani itirĩ irambĩrĩria gũcirĩrwo, ũguo arĩ kuga mahinda maya kuongerereka amu kuma kamĩtĩ ĩno ĩhũrwo mũhũri nĩ mbunge cierĩ itigaire o thikũ 42 cia thikũ 60 iria ciagathĩkĩtwo kĩwatho, kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩtirihĩte riboti ya mũthia. And we of course aware of the time limit, very much aware. Na ona gũtuĩka Kalonzo Musyoka ũrĩa ũratongoria mĩario ĩno mwena wa Azimio nĩ araugire arĩ mwena wa Kisii atĩ ũteti wa thama cia ciama na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru no nginya gĩitangĩkĩrwo, rĩu nĩ aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ateti arĩa maraunjuga mĩario ĩno, ĩndĩ arauga ũteti wa mĩkĩra-inĩ ndũrenyenyia mĩario ĩno. Tukienda tuangalie macho tuone they don't mean business. We have no time to waste for this country. We have no time. We are serious about the work before us. And we have purposely decided to ignore external negative energy. Agenda iria itanyĩtwo kwambĩrĩria nĩ ũmbi wa IBC, mĩhang'o ĩrĩa yarũgamirio thutha wa Azimio gũtetia kwaga gũkuruhanio, haha ũteti wa kuongerera kaunti ũgĩtanywo kũrĩrĩmbũrwo, kuona Azimio nĩ ĩraũnyita mbaru. Cikaro ici itanyĩtwo gũcokeria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Namba ya andũ arĩa marahũthĩra bangi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90% kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kanda. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti cia Nyanza na Mombatha. Ihinda-inĩ rĩu riboti ĩno no yonanĩtie atĩ ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 6 nĩ ciambĩrĩirie ũhũthĩri wa mbakĩ. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia cia mĩthemba ĩtiganĩte no ũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Corona, corona. Riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kanda yonanĩtie atĩ ũhũthĩri wa bangi nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90% gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. These people are selling, they are pushing drugs all over. You are telling us you don't know, we don't believe you. They didn't believe that we don't know them. And I'm sure he's not going to run away from these cartels. He's going to face them, and we are going to face them as NACADA. Riboti ĩno nĩ yonanĩtie mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ 53 a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na mĩaka 65 nĩ arahũthĩra bangi, na mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ 26 nĩ mũndũrũme ũmwe, na mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ 333 nĩ mũtumia. These new drugs which are coming out, the Xylazine, where, new tactics, these drug barons and these cartels usually change tactic very quickly. And they bring in new drugs, continuously new drugs. Kũringana na riboti ĩno, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ, kũrĩa namba ya ahũthĩri a bangi ĩrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 6.3 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Nyanza na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana, na kaunti ya Mombatha na gĩcunjĩ kĩa 1.9 harĩ igana. Hamwe na ndawa iria irahũthĩrwo makĩria nĩ bangi, mĩraa, mbakĩ na ũnyui wa njohi, kũrĩ andũ 119 gatagatĩ-inĩ ka andũ 3,199 a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 na 65 maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Bring out these issues so that Kenyans can know, so that we can take action and see how to cut the supply of some of these even over-the-counter, drugs or even drugs under prescription which are being misused. Ũhũthĩri wa cang'a na njohi cia ũndũire kaingĩ ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, gũkũ njohi mũthemba wa spirit ĩkĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ andũ makĩria ma mirioni 2 305 929 guothe bũrũri-inĩ, na mũno arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩo mahũthagĩra mbakĩ, gũkũ andũ 964 737 kuma mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri makĩandĩkithia namba nene ya ũhũthĩri wa mĩraa. Ũthuthuria wĩgiĩ riboti ĩno ũtabanĩtio kuma mwaka-inĩ wa 2007, 2012 na 2017. Aya, riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra ikereka rĩa mbere rĩa gũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ, no tũgũcokereria tũgĩthiĩ na mbere, ndũgatege tũre mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ matũũra-inĩ maitũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũhandĩte itoka rũhonge-inĩ rwa ũheani wa passport nyũmba-inĩ ya Nyayo House, akiuga makoretwo makĩagagia a Kenya na njĩra ya kũmetia mahaki. Kindiki ũrĩa ũkwaragia rĩ taũni-inĩ ya Thika hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte iria irĩ rungu rwa ministry yake, augĩte ya Kenya marĩamũkagĩra motungata ma passport na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na matekũheana ihaki o rĩothe. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Akenya arĩa makoretwo magĩetha motungata ma passport rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kwĩranĩra kũhũrana na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩtambĩte ta mĩri ya mĩkongogo nyũmba-inĩ ya Nyayo. Akĩaria icera-inĩ rĩake taũni-inĩ ya Thika, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte akoretwo ahũrĩte kambĩ nyũmba-inĩ ya Nyayo kwa mweri ũmwe rĩu, ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo akĩng'ethanĩra na tũrĩa nĩme thutha wa Kenya gũkaya nĩ gwĩtio mahaki na kũimwo motungata. Kindiki acakaĩte atĩ Akenya aingĩ na makĩria arĩa makoretwo makĩenda gũthiĩ gwetha motungata ma thibitarĩ thĩ cia nanja makoretwo makĩagagio, akĩĩranĩra kũnina ungumania kaimana nyũmba-inĩ ya Nyayo gũthiĩ na mbere. We have decided to implement the government policy on zero tolerance on corruption. Therefore, no member of the public service, no officer is supposed to demand bribes from members of the public to offer services that are supposed to be offered free of charge. Oho Kindiki nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a thirikari arĩa makoretwo magĩtia mahaki ministry-inĩ itiganĩte, akĩhinyĩrĩria Kenya mabatiĩ kũheo motungata gũtarĩ gwĩtio mahaki o mothe, akiuga maabitha arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na ungumania nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kuna maneno ya rushwa katika ofisi za serikali. Hakuna ofisa wowote wa umma ako na ruhusa kuitisha ongo ili apatiane huduma ambaye inatakikana kupatianwa bure. And in case a certain service requires the payment of statutory charges and fees which are gazetted, then the service charter must provide the services where government fees are applicable. And as you are aware, the government has directed there will be no payment of government fees in cash again. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'orio kumanĩte thutha na Kindiki ahoete thirikari kuongerera Thika ngari cia mĩriũngũ ya borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ ngũrani ta Kĩandutu, Ngoingwa, Thika irathĩro ũndũ ũmwe na Makongeni. Thika constituency pamoja na Juja constituency pamoja na Ruiru constituency, our population is very high. Hata ikifika maneno ya askari CS, ningetaka uandike hapo, tuwapatiwe maaskari wa kutosha, tupatiwe magari ya kuturinda za kutosha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yũĩkaine ta mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ wĩhokeku na ngwatanĩro kũrĩ mũndũ. No rĩu kũgerera ũthundũri mũndũ nĩ agĩte na mũrata ũngĩ ũĩkaine ta Frankie. Frankie athondeketwo nĩ kambuni ya mĩtambo ya kĩrĩu kuma Dubai ya Preside, kũrĩa ena ũhoti wa gũthaka, kũhũra mũndũrũ na mĩtugo ĩngĩ ya ngui iria imenyeretwo. Tiga kwaga ũhoti wa kũigua kĩndũ gĩkĩnunga, Frankie nĩ ngui ĩtaheagwo irio, gũthambio, kũmĩrigita ona kana kũmĩtwara icera, kuona ĩhũthĩraga hinya wa battery mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Be used for agriculture in terms of it can be sent to farms. I know Kenya has a lot of farms, right? So it can go in Kenya and it can survey the crop performance, right? How the soil is doing, how the crops are doing. Frankie nĩ ũthundũri wa kĩguni makĩria mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia andũ hĩndĩ ya mĩtino ya mwaki, tharĩkĩra cia itoi na kũndũ kũngĩ ũgwati kũrĩ andũ na ngui iria tũmenyerete. Situations wherein it is a little risky to send humans or officials to go inside a risky environment, you can send Frankie in and it can live stream images what is happening in the area for you. Mũgarũ na ngui iria imenyeretwo, Frankie agathĩkĩtwo mũtambo wa kũhũra mbica, ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria ũgitĩri iwanja-inĩ cia ndege na ciikaro cia mũingĩ. You have, for example, a fire, and you're wondering if there are people left in the fire, or if you're concerned about dangerous, a leak of hazardous chemicals or something like that. Frankie can go in and he can identify, not only the individuals that are in danger, but also can give you information about what might be happening with those individuals. Are they moving? Are they going in different places? Without hurting a human getting hurt, And he can easily survive that and come back and give that information to a human being so they can use it for making decisions. Ena ũritũ wa kiro 6 Frankie ekĩragwo hinya wa thitima ta thimũ na ũkorwo na ũhoti wa kũruta wĩra makĩria ma mathaa 24. Inside Frankie, we put intelligent artificial intelligence algorithms to do facial recognition, identify people, and be able to report activities. Athundũri aya moigĩte gũthoma kũhũthĩra Frankie ti ũndũ mũritũ kuona arĩ na ibuku rĩa gũkuonia mĩtaratara ya kũmũhũthĩra. He can go in, surveil the area, do some patrolling for you, help forest officials prevent poachers, hunters, also give some live information about how the animals are doing, right, in the parks and areas. Ũthundũri ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1999 rĩrĩa ngui mũthemba wa robo aibo athundũrirwo, no ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra wagĩrĩru wa ngui ici nĩ wakinyanĩra na wa kwĩhokwo, na kwa ihinda rĩrĩ gũcemania na Frankie bũrũri-inĩ no ta kĩroto. Frankie allows you to perform 24-hour surveillance of any different location and then provide that intelligence to the back-end system, which allows you to analyze it and tell you who did that and when it happened, so you could record it for future activities. If you have hundreds of Frankies across huge areas, you needn't even have a person sitting and viewing all those cameras. So our algorithm is so intelligent that only if any alerts or threats or incidents are detected, it will automatically send you alerts. So it can be left unmanned. It is very safe. As a company, we also take pride in following ethical and responsible AI frameworks. So we follow that and we ensure that Frankie is going unmanned but is safe and secure. No ũngĩkorwo nĩ ũrenda Frankie no ciringi mirioni 10.9. Can do up to 5 to 6 kilometers. This is a small, cute indoor plus preventive maintenance dog. This kind of model Frankie predominantly indoors, and it can run fast and maybe routine, say, oil pipeline inspection. So that much it can do, but there are bigger dogs also. So it depends on your problem and your use case. So if you want to go into buildings which are on fire, we have fireproof dogs, we have waterproof dogs, we have outdoor resilient robust dogs. So it depends on your use case and the range. From 6 km to 20 km, our dogs can do that for you. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe, ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ, mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia, twakinyũkania ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ, tũkarũrũngana boi-inĩ, tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ. O ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.